Muthee Kiengei kana Pastor Ben rĩu nĩaumbũrĩire ashirika ake ndeto cia kĩeha ona nginya eroreri ake kũrĩa kanitha-inĩ wake wa JCM o hamwe na nginya arũmĩrĩri ake nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, othe arĩa makĩatendagi kanitha ũyũ wake wa JCM, whether online ona kana gwĩkinya kũrĩa kanitha-inĩ gwake Bypass. Muthee Kiengei nĩamaumbũrĩire atĩ nĩakorirwo e under attack, nĩakorirwo agĩũkĩrĩrwo mũno kena kanitha wake wĩ mwerũ anja kanitha wake o ũguo. Kiengei nĩaumbũrĩte atĩ nĩakorirwo agĩũkĩrĩrwo mũno nĩ atungatĩri ona nginya very big people and senior people in the church ministry. Kiengei akiuga nginya andũ ahete gĩtĩo othe nĩmakorirwo makĩmũkĩrĩra, angĩ nginya makĩmũhũrĩra thimũ gũkorwo makĩmũ discourage na kũmwĩra atĩ nĩahĩtia mũno nĩ gũkorwo akĩhingũra kanitha wake, na gũkorwo nginya makĩmũ discourage makĩmwĩra atĩ it will not prosper, makĩmwĩraga atĩ ona nginya nĩateng'era mũno, nĩahanyũka mũno kũhingũra kanitha wake, ona nginya agĩtũmagĩrwo aini. Akaheana ngerekano na Regina wa Anga Nĩwe, akiuga atĩ nĩatũmĩirwo mũini Regina wa Anga Nĩwe amwĩre atĩ nĩateng'era mũno, no Kiengei akauga atĩ that did not stop him, that did not hinder him from starting his own church. Kiengei akiuga atĩ nĩamenyaga atĩ onerwo ena ihenya, onerwo nĩateng'era, nĩarĩ sure atĩ ihenya rĩake ũguo arakĩrwo atĩ nĩahanyũkire, ihenya rĩu rĩake nĩrĩkũmũhe matunda na maumĩrĩra mega. He knew he was not going to fail, na ona nginya makĩmũ discourage ndakuire ngoro, no athire na mbere na kũhingũra kanitha wake despite gũkorwo akĩmenererio. Na Kiengei agakiuga na kũmera ona mamo attack, ona ma criticize kanitha wake, he is going to prosper na his church is going to be a big thing. Arĩ ciugo cia Muthee Kiengei kũrĩ acio othe makorirwo makĩmũkĩrĩra, makĩmũhũragĩra nginya thimũ makĩmwĩra nĩateng'era, atĩ nĩahanyũka kũhingũra kanitha wake. Kiengei agĩkĩmera atĩ his church is going to prosper, na ona mauga atĩa, he is still going to prosper. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.